Gatagati-inĩ ka ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria mũng'ethanĩro gatagatĩ ka Kenya na thirikari, kũrĩ na rĩendekithia rĩa kũgĩa na mĩario ya kũhoria ũrugarĩ ũrĩa ũrambatĩra. Ndereti ya bũrũri kũgĩa na mĩario ĩrarumũrirwo werũ nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga. I propose an inclusive intergenerational national conclave to hear our people across all divides and come up with an irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. Ona gũtuĩka rĩciria rĩrĩ rĩu rĩtigĩte mũkuru mũriku ũrĩa ũthondekete mĩahũ ĩrĩ ya kĩũteti, mwena ũmwe ũkĩnyita mbaru kũgĩa na mĩario naguo mwena ũngĩ ũkiuga mĩario ndĩrabatarania. Ngwatanĩro ya ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ PPLC yugĩte atĩ nĩyo ĩrĩ na hinya wa gĩgatiba kwambĩrĩria mĩario, na yugĩte nĩ harĩirie gũthiĩ kaunti-inĩ ciothe na kwaranĩria na Kenya nĩguo maheane mendekithia mao ma ũrĩa bũrũri ũngĩhona. Whatever we are proposing right now ni andũ maranĩrie through PPLC, na tondũ PPLC nĩ statutory body rĩ, ithuĩ tũtigũthiĩ twĩhingĩre handũ tweterere andũ moke ati matuhe views, ithuĩ tũgũthiĩ kũrĩ andũ, which we have a framework that we have used before na kĩndũ gĩtagwo peace caravan. I call upon Kenyans to reject anything that cause us to sit together. If we had any intention of discussing the issues that Wakenya walikuwa nataka kuziongelea, would have done it at the NADCO. Na ngĩkorwo nĩ gũkũgĩa na mĩario ĩgĩtongorio nĩ PPLC ta ũrĩa yendekithĩtie, kĩũria gĩa kũrĩa mendekithia macio magatwarwo nĩ kĩngĩ kĩronekana gũkorwo gĩtarĩ kĩrecirio wega, amu mendekithia macio mabatie nĩ kũrutithio wĩra kũgerera honge itiganĩte cia gĩthirikari. Ĩno ũguo tũramĩta national conversation, it is a conversation where we agree. We shall need to all agree who is going to implement this. And when we agree, you can be sure nĩka implementwo. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ mendekithia ma Raila Odinga nĩ makũgeria gũteithĩrĩria ngeithi gatagatĩ gake na President William Ruto, akiuga itanya rĩa Raila nĩ gũthondeka kamĩtĩ ĩngĩ ta ya NADCO o rĩrĩa mendekithia ma NADCO matarĩ mararutithio wĩra. The call for a convention, a conference or a conclave is yet another con game. A con game similar to what we had at NADCO, that was conceived by Raila together with William Ruto. This time round, then NADCO was to create the broad-based government. Round hii, it is now to give life to the broad-based government. Kioni augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maheanĩte meciria mao ma maũndũ marĩa mangĩenda mahingio, na ũguo thirikari ĩrabatara kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mangĩhingio, ona gũtuĩka PPLC ĩrauga atĩ Gen Z makoretwo makĩhũyũka hatarĩ na mũndũ marakinyĩria mateta mao. They have voiced their concerns, they have raised their issues. But essentially, they have raised their issues in the media, they have raised their issues out in the streets, they have actually not raised these issues in an organized manner. They have what I could say, they have just been venting out. Gen Z defined what we as opposition should bring us together. And that was the cost of living. It was the issue of the economy. It was the issue of justice. It was the issue of accountability. It was the issue of transparency. Of course, now the extrajudicial killing and the need to ensure that those families are compensated. Gũkorwo atĩ PPLC ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire ciama ciothe cia kĩũteti nĩ ĩraheana mũrũgamo ngũrani na atongoria a ciama ici, gũgatiga kĩũria kĩngĩ gĩa kana PPLC ĩngĩkorwo ĩkĩaria handũ-inĩ hao, na kana hihi nĩ ĩrĩkinyanĩria rĩciria rĩa gũtongoria mĩario kũrĩ na mũgayũkano ũyũ. Implementation ya all these views, we have a plan that we shall engage all political stakeholders before even we go out to the counties, because again, not ginya tukorwo na buy-in ya everybody. I am aware of people who are sitting in different places, including if you go to Boulevard, watu ambao wanapangwa ili waanze kuitisha the conclave. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.